mai niguo munyiginyigi wa urimi witu no kuringana na uria Kayu gagikoretwo gagiakana no urakimenya mbura ikoretwo igikundera na ni rira ndacera Mwea ndungagwo ni Kayu no bwana Kareiri haha aranjira umite na nyuki na ni ukiwe na nyuki ni kwaraga akanjira ena kihonia tondu riua riri tukurihuthira tukorwo tugigacira bwana Kareiri. Thank you. Asante sana. Yes. Ni guku ri Kayu gakunja kanena kinyanga maka ni karaiguika tambe ugeithie mwiroreri witu no mwira kiria gitumite ume ona nyuki ugoka guku ri na kamboni yaku ri inywe ne wa arito makwa ni Fantastic Kareiri anyumite kundu gwitagwo na nyuki ni founder wa Anek Enterprises tuheanaga solution cia mai mothe tumaitura tunini tungioneka tukahota kuthomithia murimi uria angihota gutuhuthira na njira yagirire kuma gu pump ginya uria bangihotheka thiini wa urimi-ini gwenda twariririe muno makiria riri ugaruruku uria ukoretwo kuo na to bururi-ini ni thi yothe arimi aingi marauga ni ona ndiganeirie urimi tondu mbura ri etayathirire ni uhoro wa ma otoria muraigwa tukiuga na githungu kwina climate change ni tuhitite most in our country na to Kenya tu ni thi ngima ati riua rira tuhit to an extent that ukona ati kamomera ni kara struggle ni undu wa riua no ithuĩ tweyane kĩrĩa tureka tũrateithĩrĩria mũrĩmi o wothe ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu na wa mbere ku harvest mai macio tukacoka tukamahũra na system ĩno ya kĩrĩu ya solar system. Arĩmi nĩ tũrĩkĩtie kũmatarĩria tabarĩra-inĩ ĩno ya Kayu Ka Murimi atĩ nĩ tũgethe mai ngwenda ũhutio hanini no mũno makĩria ũnjĩre atĩrĩrĩ solar niĩ njugaga nĩ ya kuona TV hwaĩ-inĩ. Thank you brother. Solar toya ina mawira maingi muno no ndie tweyane ki muno turekirira uhoro wigie urimi na nigetha urime no nginya wa mbere ukorwo na kindu gitagwo mai koguo solar no itu irateithiriria murimi ku harvest gu pump mai maria harvestite na to macio harvestite nginya wina shallow well mai macio me kuria thi to kwina mai maingi muno tukamuteithiriria gu pump maka elevate iguru na mahacoka iguru na gravity hindi no ndaigirira guoko haha ri ndirona mai maria marathie thi ni kuga noguo kiruru riria gioka ri itoguo mai makiremaga ta tutaririe mwiroreri ni ate ni maundu mariku makorwo magithie na mbere solar-ini ino igatuika ati ni kuhutania na mai maria na nie njiragwo ati thitima na mai itionanaga. Thank you muno. Solar ino iroka complete na bobo yayo otoro na bobo ino ehana turamigira on service. Solar ino ito ni power of such that nihota ku drive bobo ino ito ekahota guthie deep no igire thiini wa githima 25 meters nicoke pump handu hangi up another meter 25 koguo ndio technology ira turahuthira thiini wa solar ino itu fata wa gukorwo tukihimbiria technology-ini ta ici urimi-ini witu o rĩrĩa turona ugaruruku uyu nĩ tũraugweta o kaingĩ twaheirwo hakiri na mwathani tucihuthire wega fata wa gukorwo tukihimbiria technology ta ĩno na kĩrĩa gĩtũmĩte we ukorwo ukiuga uyu nĩguo urimi uria haha niho mwihoko wa urimi uri hari urimi challenge iria ciekuo nene apart from market ni uhoro wa mai ni challenge nene he murimi yone thiini wa Kenya na toria moigwa nyumite kundu gwitagwo na nyuki ni kwaraga ukira guku Mwea muno makiria na kuri challenge cia mai na rira twanjirie uhoro uyu ni kuona tuonire uria arimi aitu marathinika na tukiuga ni tukugeria kuingira macinani tuthie bururi witu wothe tugithomithagia andu tukimonagia ati no kuhotekeke na wa mbere ni kuhuthira njira ino ya kuhura mai tukihuthagira bombo ingimuteithia kurima handu haigana tondu urimi witu ti wa kuria tu ni urimi wa mathabu turenda mathendi njuke njigithie mbeca nigetha icoke solar ino ni gacokia ma solar ino ni iganite urime makiria eka 4 no okirimaga uguo abatire kuhuthira also the latest technology ukihuthagira kindu gitagwo drip system ti kuhuthira sprinkler mai macio bari ogwikira thiini wa gatangi utigirire no wahuthira drip system nigetha hote kumahuthira efficiently wena eka imwe capable gukuhe tani ingi tani 60 cia nyanya kuria gwitu ni kwa gitunguru ni mwena wa Kieni ni kwa gitunguru ndienda tutare gitunguru gikwa ihinda riigana atia na solar ino nyinyi ndagwika mathabu ni thangira murimi ati arendia riri na bwana Kareithi ni aguguteithia amenye ithabu riri ni akuthira 200 gitunguru ni akihanda na 100 ni gucokia 300 wina eka yaku mirimite wega na technology ino wega biu uhete thumu wega na ukaiganania mai
tondu hari urimi no nginya uigananie thumu uigananie mai no hote gukurimira wega no he fertilizer ĩrĩa yagĩrĩire weke ithabu rĩega gitunguru ĩka ĩmwe no gĩkuhe makĩria 40 tons 40 tons ici ũngĩka mathabu 40 tons as we are talking now gitunguru tũrendia na ciringi kĩtuge for instance na ciringi 50 50,000 50 multiply uhore maita na 40 icio nĩ mbeca cigana wĩna milioni 2 nĩ ũcoketie thogora niĩ ndĩkũgweta mbia ũrĩmi-inĩ rĩ nĩmenyaga arĩmi akwa nĩ mateithĩka asante sana karibu sana na mwĩroreri no ũrakĩigua niĩ gũkũ ndiumĩte tondũ ndĩrakũmathĩra ũrĩmi wa kĩrĩu atĩ riũa o rĩrĩ rĩranjina ũũ rĩ no rĩo tũkũhũthĩra tũkorwo tũkĩgacĩra tũgathiĩ haraya tondũ niĩ ndĩ o gũkũ ngĩkũmathĩra ũgĩ makĩria wa ũrĩmi wa kĩrĩu nĩguo ũrĩmi digital. Gucĩrĩrio nĩ mĩgambo ya ciũmbe ici iria ndĩramenyirio atĩ nĩ cia mũthenya ũmwe tu na ngakĩenda kũmenya maũndũ merĩ maciĩgiĩ onawe ũkĩmenyere ho ũrĩa tũngĩcirera wega tũkĩgacĩre mũhuko. Atĩ kuma Mombatha kinya Gĩthumo ona woka gũkũ Mwea nĩ kũndũ ũngĩkorwo ũkĩrĩithia ngũkũ tondũ nĩkuo mwĩhoko wa ũrĩmi ũrĩ. Niĩ ndĩ kĩbanda-inĩ kĩa Isinya Feeds arĩa maramenyithia atĩ ici nĩ njui cia mũthenya ũmwe no njui ici rĩ nĩgetha ikorwo icia gũkũrehera umithio he maũndũ wagĩrĩire nĩ gũgĩkorwo ũgĩka. Mbona mũciri wa njui mbona mũciri wa njui twambe tũmenyithie mwĩroreri inyuĩ mwĩta Isinya Feeds Mwea na haha wakĩndeha hena ũtonga mũnene ũyũ arĩmi maraciona magaita mata. Ithuĩ twĩtagwo Isinya Feeds Limited wĩra witũ mũnene nĩ kũruta tũcui twa mũthenya ũmwe nĩ ũndũ wa matumbĩ tũu nĩ twĩtagwo twa layers na twa nyama tũrĩa twĩtagwo twa broilers. Koguo wĩra witũ nĩ ũcio twĩ breeders na no tũcoka tũgathĩa irio koguo twĩ millers na nĩ tũcoka tũkendia poultry equipment. Maũndũ macio mothe nĩ magũtũma ũrĩmi waku wa ngũkũ ũgĩe na umithio. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria mũrĩmi wĩ gũkũ Mwea arauga riũa nĩ rĩarĩrema no ũranjĩra hena mwĩhoko tondũ haha nĩho thiringi ĩkomete. Reke njuge ogo kwĩ nyamũ ya mũbugo ũngĩrĩithia na ndũkamakio nĩ mbura nĩ ngũkũ tondũ ũmũ ũcio na kwaga mbura kũu ngũkũ nĩguo ciendete na koguo gũkũ Mwea wĩra ũrĩa ũngĩrutĩka wega mũno nĩ wĩra wa ngũkũ tondũ ngũkũ nĩ ciendete ũrugarĩ toĩ wĩ gũkũ nĩ tondũ kũrĩa kwĩna ũrugarĩ ngũkũ nĩ iritũhaga na ihenya na ngũkũ nĩ irekagia wega kũndũ kũrĩa na hau ĩtiho thiri ĩkĩrĩ thiri ĩrĩ hau thiri ya mbeca ĩ hau tondũ ũrĩa gwĩkaga ũngĩrĩithĩria kũndũ kwehu mũno ngũkũ nĩ hũthĩraga hinya mũingĩ mũno kwamba kwĩ maintain body temperature yayo no kũndũ kwĩna ũrugarĩ rĩu kĩrĩa gĩothe yahũthĩra gĩita irio gĩthiaga into production kana nĩ matumbĩ kana nĩ nyama ĩgakorwo wĩna saving nene nĩ ũndũ wa weather nayo nĩ edge nene harĩ mũndũ wa gũkũ Mwea. Ũranjĩra hau nĩho thiri ĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna rugarĩ biũ ndigakorwo ngiuga nĩ ng'aragu hau nĩho bũthi ũrĩ. Ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe special mũno na ngũkũ atĩ ngũkũ irio ciayo imwe ingredients ciumaga nginya Rũraya koguo ona no gũkorwo gũkũ gũtoirĩte mĩaka 3 no ngũkũ mũrĩmi wa ngũkũ ndarĩ na thĩna tondũ ndarĩpendaga na mbura ya itũra rĩao na nĩkĩo wonaga bũrũri ũrĩa wothe wĩ ũrugarĩ ona kuma Mombatha kwambata ũguo ikamba-inĩ gũka gwa Maathai ona tarĩu nginya gũkũ Mwea ona gũthiĩ ũguo Mbere na Embu kũndũ gũkũ guothe nĩ kwega na ũrĩithi wa ngũkũ tondũ ngũkũ nĩ ciendete ũrugarĩ. No gũcoka hihi ndeithie ngũkũ nĩkĩ? Wega wa ngũkũ nĩ ũyũ atĩ protein ya ngũkũ nĩ very high quality na noyo twĩnayo future tondũ ũrĩa climate yathũkire na ũrĩa mĩgũnda yanyihire ya grazing fields. The animal protein of the future is chicken in eggs thĩinĩ wa matumbĩ na thĩinĩ wa nyama ya ngũkũ nĩ indo healthy na nĩ indo affordable. Itumbĩ ũngĩhũra example yarĩo nĩ rĩpakĩtwo wega mũno nĩ Ngai na rĩgakorwo rĩna vitamin ciothe na protein. Itumbĩ rĩ vitamin ciothe tiga vitamin C. Koguo andũ moigaga atĩrĩ ũngĩrĩa itumbĩ na ũrĩe ndimũ rĩ
ndukana nyue vitamin muthemba muthenya ucio wothe ona ti muthenya ucio ni thikũ ciothe koguo ngũkũ nĩyo future na ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtũma mũrĩmi ona wa kũndũ guothe ecirie ũhoro wa kũrĩithia ngũkũ nĩ tondũ wa kũmenya atĩrĩrĩ ngũkũ noyo nyama ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtwo nĩ community iria ciothe irĩaga nyama koguo ĩnoyo tondũ ũngĩthi kwĩ nyamũ ici ingĩ ng'ombe no ũkore kwĩ andũ matarĩaga ng'ombe na ngũrwe no ũkore kwĩ andũ matarĩaga ngũrwe no wathiĩ gũkora arĩa matarĩaga ngũrwe nĩ marĩaga ngũkũ na arĩa matarĩaga ng'ombe nĩ marĩaga ngũkũ koguo ngũkũ nĩ ĩrakat across all religions and cultures na nĩ very healthy protein itarĩ nĩ white meat. He ciũria iria arĩmi makoragwo makĩnjũria tabarĩra-inĩ ĩno ya Kayu Ka Murimi nĩ hihi itumbĩ rĩrĩa kana hĩndĩ ĩrĩa gacui karĩa gatũrĩka rĩ hĩndĩ ĩno ũramũtwarĩra gacui rĩ nĩ maũndũ marĩkũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka kiumia kĩa mbere na niĩ tondũ ndakĩona kanya rĩ ndũkĩreke ndĩmũũrĩrie. Nĩ weka wega nĩ kũũrĩria mũrĩmi wa Kayu Ka Murimi nĩ tondũ ũndũ wa mbere ndwagĩrĩire gũkĩra rũcinĩ ũguo uge ndĩrenda gũtuĩka mũrĩmi wa ngũkũ no mwaka wĩharĩrie o kuma meciria-inĩ wambe wake mwako ũrĩa wagĩrĩire na thĩinĩ wa mwaka ũcio ũcoke ũthondeke kanatharĩ ka njui na nĩko getagwo brooder ta karĩa twacoka kuona haha ũkorwo nĩ ũthondekete handũ ngũkũ itarĩ na strain kuona ũrugarĩ kuona ũtheri kuona irio na maĩ koguo mũthenya ũrĩa ũramenya tũcui nĩ tũgoka rũciũ nĩ wagĩrĩire kũharĩria nyũmba ĩyo wega tondũ tũrenda mũthenya wa mbere njui ya kinya ĩkore ta mũgeni ũgwetereirwo ũrĩa twetagĩrĩra kana gagĩũka wona niĩ nĩ ũroya atĩrĩrĩ kwĩ mũgeni na koguo mũgeni ũyũ akorwo irio enda ci hakuhĩ maĩ me hakuhĩ hagũkoma nĩ hathondeke na koguo nĩ ũkwendwo ũkorwo ũitĩte maranda wega tondũ irio tũhũthĩraga open feeding ũkahũthĩra ũgaita irio o atĩ ngũkũ ĩrakanyanga irio ĩrakomera irio ĩkarũma irio na ĩkeka ũrĩa othe kwenda igũrũ wa irio ĩkarĩa ĩgatigia ĩkarĩa ĩgetigĩra nĩ arĩa nĩ yatigia no mũrĩmi nĩ endaga kũnjũria kĩũria niĩ nĩmagwo nĩ gũcokia na nĩ ngũmũrĩria o kĩngĩ vaccination nĩ irĩkũ cia bata thikũ ya mbere na tukirora thikũ cia mbere mũgwanja nĩcio ndĩrenda tondũ aingĩ hau nĩho mateagĩra mbeca ciao mũrĩmi nĩ etia njui 100 no njui 5 tu igũkorwo ikĩhonoka. Nĩ wega mũno reke ndĩkwĩre atĩrĩrĩ Ngai akĩũmba njui rĩ kana ngũkũ rĩ andũ nĩ meyũragia tondũ mamozi nĩ ikoragwo na colostrum gĩthana kĩrĩa gĩa thikũ cia mbere ngũkũ nayo Ngai amĩigire ongorwo kwĩ nyamũ yeciririo nĩ Ngai wega nĩ ngũkũ thĩinĩ wa ĩgĩũka gũtũrĩka nĩ ĩhithaga reserve ya mũruru ũkaikara thĩinĩ wayo na nĩguo ũmĩteithagia the first 7 days yolk deposit iyo thĩinĩ wa ngũkũ rĩ ĩkoragwo nĩyo source of energy protein na immunity koguo ona ngũkũ ũngĩaga kũmĩvaccinate mũthenya wa mbere ndĩrĩ thĩna immunity yayo ĩcokaga thĩ rĩrĩa yolk deposit iyo ĩgakorwo ĩgĩthira na ĩgakorwo ĩgĩthira towards 7 days koguo ũndũ wagĩrĩire kũmakio nĩ njanjo ya mũthenya wa mbere kĩrĩa kĩagĩrĩire gũkũmakia nĩ rĩrĩ ngũkũ yaku yaingĩra rĩ nĩ ona harĩa irio irĩ nĩ yakorwo ũrugarĩ mwega njui nĩ wagĩrĩire kũmĩtest haha ũmĩhutie haha ĩtagwo crop test haha wĩigue njui ĩyo thutha wa mathaa 8 nĩ na kĩndũ haha njui yothe ĩtarĩ na kĩndũ thĩinĩ wa crop thĩinĩ wa mathaa 8 ĩrakwĩra atĩrĩrĩ irio itirakinyĩrĩka kana ũngĩigua ĩhana maĩ nĩ maĩ maroneka no irio gũtirĩ no ngĩigua yũmĩte ta kahiga haha irio nĩ nyingĩ no gũtirĩ na maĩ maũndũ macio nĩmo magĩrĩire ũrore ũndũ wa kerĩ ũragaga njui mũno thikũ cia mbere nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ mũrĩmi ndathĩkagĩra njui nĩyo mũnene waku the chicken is your boss nĩyo yagĩrĩire gũkwĩra atĩrĩrĩ akia njiko horahoria temperature ĩyo ti njega na tondũ nĩyo mũnene ũkamĩathĩkĩra njui ũngĩciona cicokanĩrĩire hakuhĩ na mwaki nĩ kuga mwaki ũcio nĩ ũhorire ũngĩciona ciũrĩte cikũrĩa mũico-inĩ iroria nyũmba ĩno ĩnenehio ciũre nĩ ũrĩa rugarĩ ũingĩ nĩ overheated na ũngĩcoka ũcione nĩ ciharaganĩte wega irathakĩra guothe boss rĩu ĩrakwĩra nĩ sawa na hĩndĩ ĩyo noguo wagĩrĩire kũ relax no hĩndĩ ĩno ĩngĩ ciracokanĩra kana irora wagĩrĩire kwenyera tondũ boss ti mũkenu
Ehinde no iraga bonio nio ekaingĩha kanene harĩ. Njui rĩrĩa ciĩ comfortable ona no uge gũtirĩ ngũkũ mũciĩ ũcio. Tondũ njui cirĩte ikahũna itinegenaga. Njui ciotete mwaki ũigananĩirie igakena itinegenaga. No ũngĩigua njui ĩranegena, ĩna distress, ĩna kaũndũ karamĩrakaria, ĩna heho, nĩrona is scared, kana he kĩndũ itarakinyĩra ĩrenda. Koguo kũnegena kwa njui nĩ kwagĩrĩirwo gũtũma attention yaku ĩtuĩke attracted. Nĩ twagweta cia maĩ na no nyende tũkorwo tũgĩtĩtĩrithia o hanini tũkũcihe maĩ atĩa njui ici. Maĩ mũthenya wa mbere magĩrĩire gũkorwo ngũkũ ndĩgathiĩ 1.5 meters ĩtakorete maĩ kana irio. Namo maĩ macio maigwo at the cheek level, makorwo maigĩtwo thĩ ũũ atĩ gacui gothe nĩ karahota gũkinyĩra maĩ mau gatarĩ na strain. Maĩ macio ma thikũ ya mbere nĩ wega makorwo na vitamin. Vitamin ĩtũmaga njui relax, ĩtige gũtuĩka, tondũ kũndũ kũu ndĩrĩ ya kuona nĩ kũgeni, ndĩrĩ yakorwo na maica ta macio. Koguo vitamin nĩ relaxant, rĩu ĩka-relax ĩkamenya nĩ yakinya mũciĩ. Maĩ mau nĩ wega wĩkĩre glucose solution. Glucose wega wayo nĩ atĩ yekĩrwo maĩ-inĩ, yagucio, yanyuo nĩ njui, absorbagwo into the system hĩndĩ o ĩyo. Koguo ĩkamĩhe hinya wa kwenyera, ĩkamĩhe hinya wa gũ-compete for the services. Koguo maĩ ma mbere makorwo na vitamin na glucose solution. Hau nĩho ngwenda tũtirihĩre nĩgetha nyambe njeracere gũkũ ngĩone arĩmi angĩ nao rĩ maragĩthomithio atĩa. Thank you very much na karibu sana gwa Isinya. Kũu nĩkuo the poultry experts makoragwo. Asante sana. Na mwĩroreri wakwa niĩ ngwamba ndige njui ici haha njĩkĩrĩrwo cio handũ nĩ ngũthiĩ nacio tondũ nĩ harĩrĩirie gĩikaro kĩrĩa igũthiĩ gũkorwo ikĩrererwo. Ngorwo ngĩceracera gũkũ arĩmi kũrĩa marĩ nĩgetha ngĩthome maingĩ marĩa ngũkorwo ngĩgũthomithia. Ndũgathiĩ haraya.